Wabici ya wandĩkithia wa ciama cia kĩũteti nĩ nyitaga itemi inene ũramati-inĩ wa ciama cia kĩũteti. Ũrũgamĩrĩri wa wabici ĩno ĩkĩranĩra gũkinyanĩria motungata maya kaunti-inĩ ciothe 47. It's our desire, as it has been communicated here, that we want to open offices in all the 47 counties. Actually, in this administration, this is the first administration to put OLPP in their manifesto. Political parties muwe mkiita, sio hapa mwisho mnatembea, mnaenda mpaka Nyanyuki, mnaenda pahali nyingine Kenya mzima, msuguke watu vile sisi tunasikia tukiwa na furaha na wale wengine wasikie. The offices that you have opened here today will give us an opportunity to be able to learn and understand how we are supposed to manage political parties and what is my role as a citizen, and what is it that me being a candidate who is vying for a seat, what is it that I need to know in terms of the political parties, and what are the areas that I'm supposed to fall back to just in case I get challenges in the process of the management of elections. Kũringana na mwandĩkithia wa ciama Anderito nĩ atĩ kũrĩ na mĩbango mĩkindĩrĩku ya gũteithĩrĩria gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ wandĩkithia wa ciama cia gĩũteti na ũrĩa mũndũ angĩingĩra kĩama ona kana kuma. Nĩ turenda gũka macinani tuthomithie mũingĩ ũhoro wa maũndũ ma siasa na kũmenyerera mũno democracy, tondũ ithuĩ nĩ katiba itũ ĩtũhete democracy. Uguo turenda andũ mathiĩ makĩmenyagia democracy, tondũ nĩ ithuĩ tweheire na katiba, na bũrũri ũngĩgĩa siasa itarĩ njega no ũthũke. You do such forums hata huko mashinani. Civic education is very important kwa wananchi. Waelewe what is this animal inaitwa ORPP. Because the only time you hear ORPP ni wakati kuna kelele, mtu ameibiwa, watu wanapiga kelele huko, nimenyang'anywa kura zangu, nimenyang'anywa registration. It is good that you come down to the people and explain to people hata process ya kuingia kwa chama. No, watu wanafikiria kuingia kwa chama ni kununua kadi zile zinauzwa shilingi 20 hapa wakati wa mobilization ya watu kuregister. Tukiwa na shida tunasimama na madam, nimemuibia kura, tuko na pahali ya kukimbia na kutatua matatizo yetu. Ni kweli au si kweli? Kwa hivyo sisi tuko na furaha sana, watu hapa Igwamete. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra wabici cia wandĩkithia wa ciama cia kĩũteti taũni-inĩ ya Nyahururu, kũrĩa atongoria matiganĩte kuma mwena ũcio magathĩrĩirie ikinya rĩu. Atarĩirie bata wa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na ũteti ũkinyanĩire itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũtugo wa kuganĩrĩria nĩ wakinya mũthia. Twĩ ihinda rĩrĩ rĩtarĩ rĩa maũndũ marũmanĩrĩire ma ithurano, nĩ ihinda rĩa gũthomithia mũingĩ. Nĩ tũraigua nĩ tũkwenda gũthomithia mũingĩ ũhoro wa violence ti mwega, ũhoro wa mbara ti mwega, na ũhoro wa kuganĩrĩria mĩcemanio-inĩ turauga nĩ ũhoro ũtarĩ mwega ona hanini. Reke tũgĩe na kũheana gĩtĩo, tondũ atongoria arĩa amwe tũraugĩrĩria no ithuĩ twamathurire. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter.